Badu. Sa. Thank you, Muno. Never call my lady by sea. Harry to Jitago Joraka Niri. Na grow the more to Abia Shara go call Karao. Nato na muduru wetagwo Peter Bogwa. Peter Bogwa dongo. Muduru rutaga wira wa guthondeka machine. Na ni agututariria uhoro wa machine iria cio the athondekaga. Karibu sana bwana Peter Bogwa. Asante. Yeye ni yetagwo Peter Bogwa. Ndomo. Kuma ukarau no gichagi ni munyeki. Atura geta wokade to ke kumo muno. Woku wira nya da beje 1986. Wiro lako le tuogeruta kuma 1986 kinya umuthi. Wiro yu utabi jenisiri kima kana mana mami rogo etano. Hidio dadi ila gana mafati. Gatas, dosia mai na madhaduku. No kuma unida utile uzo deka mai business plan back in 1991. Na geota kumilo deka 2020. Iko industry. Na nikio 2010. Nya utile uki na industry na geabili ya uzo deka machini. Sia uzo deka, sia girigasha. Na nishio machini ilia siyetago. Machini ye mwende push mix. Hiyo neko baini ya machini inya. He machini yetago crusher. He machini yetago shafkata. Modern. Na machini siya kutha adura bebe nishio mishera. He machini siya kutha adura jugu. Kana abosho. Ito ta ishio ona chia si machini yone dhodeka. Makiria. Kathodeka ona machini siya kie kutha odeka waru. Tapote tupira. Machini siya kutinagia boga. Ona machini ike na ito ike kadiru na siyo tamariko maove. Mauduma siyo mothe kithi nabe kumeka. Nikore tuwa kumadhi ino asho usia huku Kenya. Neda hoti ya kuikila vini ino asho usia East Africa 2011, 2014. Na kiyota kuthi ya kwa expect vini ino arwata back 2014. Kithi ya Tanzania 2015, Uganda 2016 na Burundi 2017. Tuwaliwoku Kenya Eldoret back in 2018. 2018 ni netuwa shokile Rwanda na 2020 vile tulalege ile kuzie kule ya kudugwita kwa Tanzania. Kwa na kutueka udoshi wadhe ni muruga mia ni corona kuhigara na mahida mbalea maki nile kutile kumaja na kuhigara kuhigara distant vile tulaluta mawira. Thank you Muno. Tawa machini tuwa dhoteka ya ora ne adami dagia arutwo ohoro wa wiro uyu kobwo riu muceri ugikona mwana ungira guthoma wiro uyu no arie na Peter Ndungu na no etwetaga bumpers guku kobwo ne gututwara round twina machine iria rutaga nacio iria thondekaga na tutaririe makiria. Thank you Muno. Machine ino mwana Ndungu ne gututaririe machine iria ino ire hitagwo no ria ikaga na ne gucoka atuoni uri yoparitaga niodo wa arimi arya mangimifatara kana mudu wothe ukimifatara niodo akuruta wira wake. Thank you Muno bwana Peter. Thank you. Machine ino ne moya machine iria dabe iyo gothondeka ni gora go de fabricator ugwo ne fipuraga mito iria ithondekaga machine ino ne dami thondekire 2010 iria dao tie go koro gi mithondeka e shapkata ni shapkata ya kiri machine mobile machine oko za gutwara mugunda itinagi mauti oke na mahuti. Machine ino mauti mara itinagia ndiri mauti itatinagia kuma thara kuma mabebe momuka na maigu indo ici ciothe ni ikoragwo igithondeka makiria tondu mahinda maria turaruta wira makiria gukunyandarwa tindira na indo nyumu mahinda mothe muno ni tundira na indo green no we machine cio cietagwo chupa na ni ngumuonia oro riu nio nie ndimiita crusher tondu niwe iragwo ni theaga no mauti tutitheaga iruga ne otwa tworire muno tukagira turathia maguti no maguti ni gutinagia turatinagia wana ndungu no nyende tuni uri machine ni tinagia maguti machine ino ni kumuonia uri uri tinagia maguti mbere ni kwamba kurunia thank you.
tu peux machiner qui vous passez à l'ordre caga, mais vous trouvez bien un bel commenia. Makiria machine no daria makiria to machine no ne waire trophy aficion 2030 mwe mwaka wa 2012 na trophy yo ne to gothagira no muthe to machine no ne na jesefa na space saver odo mwe ne mobile machine chia kwa ikorogo si mobile. Thank you muno bupa sine muthu tetera muno na ne muthu uri ungeteithereria matura na kwa county government na national government no choke amwe no iteithiririe kuonia andu kurehe andu training buba se kama train ni undu wa future itu na ni undu wa gothondeka kindu gitagwo industrialization o ta uria president witu aratwira vision imwe yake gukorwo twi industrialize agiuka gũthikũrika wathani thengi gũtarĩria oroho macini ĩno nĩ ĩmwe ya macini iria cina bata mũno mahinda-inĩ maya tũrĩ makĩria nĩ macini ĩraruta wĩra wa bata mũno tondũ macini ĩno rĩrĩa warĩkia gũtũgũta hĩ yaku kana mahuti warehe na rori ndũrabatara mahuti macio kũmaiga mahana ũguo mahuti macio kũruta rori-inĩ ũkĩmekĩraga haha ĩgĩikagia thito ũguo nĩ ũkũhota kũbaki indo ciaku ciothe ũtige kũiga indo nene itarĩ na bathi ya kũiga macini ĩno ĩtagwo cienda macini ũguo macini ĩno wĩra wayo nĩ gũtinangia indo njigũ na nyũmũ ciothe ĩtinangagia ĩingĩtie na nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ mũno mahinda marĩa tũraruta wĩra nayo nĩ yendaga andũ mekũmĩkaba wega rĩrĩa tũraruta wĩra hihi no ũcio nĩ ũrĩa ĩrutaga wĩra macini ĩno no ĩkũmuonia ũrĩa ĩrutaga wĩra kari tuno itikire kuonia andu mawira maya nimo taici magiteithia bururi witu nuguo githie na mbere nikwenda bwana Peter andu mwe tutware kwi macini ingi tuone wira uria araruta munene na uria ungiteithia bururi witu gukura ni undu wa vision 2030 uria macini ino retagwo na uria ikaga macini ino ni imwe ya iria andu metaga chupa ofwichi ino ti chupa tondu mahinda maria turathie guthondeka chupa ni kuga gutinangia mahuti no mahinda marĩa ndarĩkirie kũbukũra macini ĩno nĩ kũhũraga nĩkĩo ndeheririe chupa rĩtwa chupa ngĩmĩta stock crusher still nĩkĩra nĩ grading nĩ gĩthĩi atĩ ũngĩkĩra gĩcungi nĩ ĩgũthĩa ĩrutĩre product ciothe haha macini ici kaingĩ kũringana na quality ĩrĩa njakaga nayo njakaga na quality igũrũ ta rĩu mũngĩrora macini ĩno nĩ hake rangi ndĩrĩ injini no macini ciakwa ciothe ngĩambĩrĩria ngoragwo njakĩte ĩhana ũũ na makĩria njakaga na order ya customer kũringana na ũrĩa customer arenda macini yake yaku ũguo nĩ mahinda marĩa ndĩraka macini to nginya ngorwo na injini ci haha kũrĩ andũ mokaga kabatara injini nene kũrĩ andũ mabataraga injini nini ũguo nĩguo kũringana na macini cia kũrĩa ndĩciakaga makĩria mahinda marĩa ndĩraka macini ici nĩ nyendaga mũno kũheana nginya garanti yayo na macini ciakwa heanaga garanti ya mĩaka ĩna macini ciakwa ona rĩrĩa ũgũthĩa nayo kana ũgũtinangia mahuti ndĩthiaga ndĩheraga harĩa ĩrĩ kana ĩkorũra ũguo na ihinda rĩa gũtega na mahiga tũkiuma harĩ macini ĩno twĩna macini ĩngĩ macini ĩno mũrona ĩtarĩ macini ĩno tũmĩtaga mĩcera kana ĩthandũraga mbembe nĩ kĩndũ kĩũĩkaine mũno no makĩria kĩrĩa tũrenda kweheria mahinda marĩa tũrĩ nĩ wanangi wa indo iria twĩnacio nĩ tũkoretwo tũgĩtuanga makonia kuma gũtuanga makonia tũgakorwo na hathara nene mũno mũrĩmi agataraga ngarama ĩtarakinyanĩra no indo iria tũngĩhota kũgitĩra nacio nĩ macini ta ĩno tondũ ndĩrabatara handũ ona hamwe ĩrekĩrwo ikonia nĩ wega ona mwona ĩtarĩ ndĩku tondũ nĩ kũringana na oda
Macini cia kwa njakaga na oda kuringa maitha kiria mundu athima. Macini yo ngiroro uguo ona ndahingura haha. Tuikagirira bosho kana chias kana jogu. Yani ino tumitaga seed shera. No ithandure seed cia muthemba o wothe. No ithandure sorghum. No ithandure kindu gitugwita jogu ngano. Ito icio ciothe. Macini ino maitha maria twarikia gwikira indo citu haha. Nire mwena uria irutagira. Pego, irutagira pego mwena uyu uguo nire gichugi githeine na kuma kurutira pego mwena uyu haha nao tucoka tukahingura haha twahingura uguo ikirurumaga macini iyo igahota guikia mahuti na kuruja uguo mahuti maitu tutire na mweke wa gutinda tukiuga ni tukumaruta gwiciria kaundu kangi bona ndu gukitutarĩria ni mbei ya macini o imwe kwa imwe na kuria andu marenda macini ici mangiuka makuone kana uria andu mangikunyita ona na thimu kana barua pepe kana uria mangikunyita niguo muhote kwaranĩria umathondekere macini ici. Okay, thank you. Macini ici mahinda maria akoretwo ngĩcitura na nĩkĩo ndĩrauga ndĩiraga na quality workshop ciakwa ciothe thiĩte cia England thiĩte cia China na nĩkĩo ndĩiraga na quality tondũ mũthũngũ oĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ ũtũũro na ngumo ya macini ĩrĩa ĩrathondeka. Macini ĩno mũrona ya gũthandũra mboco kana ngano kana chia seed macini ĩno yendaga ciringi 65 ĩna injini ya 7.5 horsepower. Macini ĩno nayo ngũmuonetie haha ya gũthĩa kana ya crush ĩno nayo ndĩmĩendagia ciringi 40 ĩna injini lister ya 7.5. Macini ĩno nayo ĩgwĩtwo mĩcera ĩno nayo nyendagia 40 na nĩ macini nditũ waigua ngĩheanĩra mĩaka ĩna na ĩmenyaga quality ĩrĩa ndĩmĩakĩte nayo onayo njĩkĩraga injini ya 7.5 horsepower. Tũke haha he macini ĩno ĩngĩ ĩno nĩyo ĩrĩa tũgwĩtaga modern shaft cutter kana twĩtaga modern shaft cutter nayo ndĩmĩendagia ciringi 40 ĩna injini ĩyo ya 7.5 ĩno nĩ macini ĩrĩa nayo ĩrĩkĩtie kũmĩaka ica ikuhĩ mũno tũramĩta shredder. Macini ĩno yendaga ciringi 100 rĩa 20 na ĩkoragwo na injini ya 4.7 ya diesel ũguo nĩ injini nene. Mahinda maingĩ ona gũtuĩka harĩ o macini ingĩ cina nĩngũmuonia mahinda maingĩ macini ici rĩrĩa ndĩrenda mũndũ ikũka kũnyitana na mũndũ contact ciakwa cikoragwo ci 0700 584 213 kana email ni pmdungo@gmail.com. Macini ici no ũcikore rĩngĩ ona website ĩmwe ĩgwĩtwo Facebook tondũ ona to ici nĩ macini cia mĩthemba mĩingĩ. Thank you mũno bwana ndungu. Andũ aingĩ nĩmarigĩtwo nĩ ũrĩa maũndũ maingĩ mathiaga na mbere na ũrĩa tũngĩhota gũkũria bũrũri witũ nĩ gũthondeka indo iria ingĩteithia mũrĩmi na gũteithia andũ angĩ. Rĩu no nyende hĩndĩ ciothe mũndũ wothe ũngĩenda ũhoro wa macini ici a contact Mr. Bogwe kana Ndungu thimũ ĩyo aheana nayo na ona ũkarau ũngĩũka physically no ũkĩtumaini further na thutha wa nyũmba ĩno nĩho akoragwo na workshop yake na nĩ tũkũingĩra rĩu workshop yake nĩguo tuone harĩa rĩu ngĩmũkora tondũ nĩho akoragwo. Rĩrĩa ndu ũhoro wa ĩno nĩyo workshop ya bwana Ndungu nĩho arutagĩra wĩra wake na rĩu wĩra ũrĩa naguo ũrenda space nene akarutĩra hau nja harĩa tuma. Rĩu nĩ egũtũtarĩria ũhoro wa workshop yake hanini nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ agĩcera nĩagatarĩrio wega. Thengio. Macini ĩno workshop ĩno yakwa makĩria ya igũrũ rĩa 2014 thĩinĩ wa ploti ĩno no makĩria nĩ ĩkoretwo ĩ very sweet tondũ ona rĩngĩ na rĩngĩ kwĩ macini itahotaga kũhũthĩra kũndũ gũkũ. Ũguo mahinda marĩa ndĩ thĩinĩ wa workshop nĩ ĩkoragwo na macini ĩtagwo bench drill machine kuma ndĩ macini ya gũcina ya industry nĩ ndĩrendi macini ĩrĩa supposed to be by micro and small entrepreneurs business
ino murona haha ni pipeta ni twa kuja mefereli na kuhudhia bila hii kwa machine ingi na ingi sitari goku tondo nyobeno ne guderi muno ndegeke kama machine imwe maida maria ngore to ndethi no achopwino ni ngore to ringi na stress cia mwanya gitumi ndo ingi nene tutikihota gwakira goku ona tutikihota kuiga goku ugo is a request thini wa thirikari to ya county through our honorable mheshimiwa Kimemia Minister of Industrialization nege request makiria krome tekira guteithia small entrepreneurs business tugie na meshiria mamwe tuhote kuruta wira munene oho no nyende kugweta my request to the county government niho yati woku ona thini wa Nyandarua county nikuo turi arithi muno no ne doni nyingi muno ria tukona tukigira machine kuma Rift Valley itosito sio da tudirana sio kuma Rift Valley no neki ne todo tutire na space sia kurutira mawira mamwe wakere ihoya makiria kuri governor oriki etekire mahinda maya tuho ni ndo wa nyamwe no tueta big four agenda our president neo industrialization makiria woku ingihoteka agikoro thirikari ya kaunti ni gukorwo ikirite ikirite thini wayo na tukurie tondu kundu guku okorwo ni ta Nyandarua ni turi ona makiria cia nyingi muno cia andu ajua kari makiria ona ta guku karawa za headquarter ni turi mugunda munene muno wa ika 10 at the same time waheanirwo miaka 25 ni thiru no ndu warutirwo iyo ona omwe wina CIDC icio nacio ni kundu tungiiga machini iria itungiteithio nacio ni thirikari Thank you, Bwana Ndung'u. Na nĩ wĩra mwega tondũ bũrũri ũyũ witũ andũ matũraga mwega gũtirĩ mawĩra no ngĩũka wacopu ĩno ya Bwana Ndung'u nĩguo ngĩtĩkia mawĩra mekuo na anake aitũ ningĩ mera matige kũgonderera macarie opportunities kũndũ ta gũkũ moke training hihi nĩũngĩatwĩra atĩrĩrĩ training ũrĩhagia mũndũ arĩ thengio makiria mahinda maria ndathondekire nyamu my business plan na ngiona ndiagiire uko industry ni ndacokire mahinda ndari Rwanda ndari na appointment kuo ya go train youth ni ndonire tutige kinyaniria industry tutari na andu aria mekuruta wira thiini wa industry ti machine na nyumba industry ni arutia wira ugu wira uyu wakwa kuringana na ndutaga ndutaga ni mũndũ ũmwe ũkoragwo akĩruta na technical drain na practical drain ũguo ndambĩrĩirie kũgĩa na student free training program na free incubation program anake arĩa ngwĩciria magereire haha ti less than 70 na arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa university makomba gũka free training kana free incubation program nĩ aingĩ andũ acio othe aingĩ nĩ menyitĩrĩire no angĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti wa kwambĩrĩria biacara nĩ maremetwo niĩ nĩ ngoretwo ngĩhudhuria exhibition nyingĩ workshop ciakwa nyingĩ na tũngĩrora mũno na ihinda rĩtarĩ haraihu no ngũmuonia certificate ciakwa nyingĩ ona nginya trophy iria ndahotire kuona 2012 thank you mũno keitwo niyo certificate na trophy iria andanjia gũciona gũkũ koguo hihi Bwana Ndung'u no gũtarĩria hanini ũhoro wa trophy ici tũrona certificate ici mũrona imwe makĩria ta mbica mũkuona haha na nĩ wehũrĩte certificate ta ici nĩ cia andũ metaga Ministry of Technical Training and Applied Technology Art and Design Development kĩu nĩ gĩthomo gĩa gwaka workshop tools na nĩkĩo ndahotire gũthoma 1991 na ngĩhota kũbaurũ na nĩkĩo mũkuona ngĩaka nginya indo ta baithi no mũkũmĩona anja indo ta hole punch machine theater chairs machine makeria the budget no ukirora wega ni kuria kundu gwitagwo KICC riria mundu gwitwo Obama acerete Obama mari na intention ya infectious no gutiahotekire kuringana hihi na itumi mwanya mwanya na haha ni ndirona gikombe hihi no tutarerie uhoro wa gikombe giki gikombe giki ni kimwe gia kiria ndoire back in 19 mwaka wa 2012 kuria Kisumu Sports Ground certificate cia cione cio ici ongira wega ni kuona participation ya Kisumu no wedo na certificate cio dashio ile gutue kama kiria ndahotire guthondeka machine yani na machine inya combine ya machine inya niyo ita go push mix niyo mbica nyingi ona mungiona haha
Certificate ino mwona kwe ni ya kuhulia Burundi. Participation. Tuna certificate ya Kenya. Tuna certificate ya kihaha neno kutili mwodo gerenze ina wanyadarwa. Nonye, certificate of appreciation inyadarwa county. Reu ne hede ya kukonkludureta uketa kweka. Ano jugia tiriri. Azurita neo magete hindi ya furuli wito kukura. Na tuzie na apere, kono waheo support na hithiri kari, na hithiri turi ya remi, na ruti ya fiachara, tomo promoti, neguwa hata kuta hithiri ya doage, atika ujuzi korea doage, toro dauge, tora, akiruta kawiro yo, na kutikira doare ya anini, nikiuga mudhuri wa te hithiri yo, orea kuki hata kaka, dhini wa megurere ya idos, ili ya thote kaya. Thank you muno kwa na adungunu, wa hithiri yo toko nawe, kaya kwa adhime muno. Thank you. Thank you.